aini makubata gwika kindu gitagwo branding. Ogo ni mundu to Kisho wa Mwathani ni okite wega muno. Wĩjiguo? Tuge Kisho wa Mwathani ni ine rwimbo. Ni agirwo kwi brand. Branding ni kindu kia bata muno. We brand atiriri ni ndi Kisho wa Mwathani ni ndaina. Ukoraga atiriri na kandu gaka ni ndikonete na ini muno na ni ngai ugututeithia ndu-ini. Mundu uria presentaga ri. Thewe ni to uria ungi uko dressete. Ni mundu ni urona mundu utite muno ekirite nguo funny. Ukamurora guo ukona tatari we. Ukamu address kuringana uria ekirite. Muini ni akubatara kwi brand, kwi package. Ati nie ndi ng'ania ri, nie ndungijitira 500 ngaine gwaku kwanyu kanitha. We mwega mwiroreri wakwa. Nie njitagwo Sammy kana Sammy Kagotho na guku ni kwa Goshen Records. Na Goshen Records ni studio ya produce music cia gospel. Na tukoragwo guku Mweki ACK Road Street 6 Street ya 6 on your left. Kuna nyumba fulani iko hapo. Tuko tu hapo. Na mko karibu sana huku kwa Goshen Records. Na namba yako ya thimu ni 0701 360 590 0701 360 590. Karibuni sana huku Goshen Records. Mbarikiwe sana. Gatho cia monya mwiroreri wa John Media kunyite ugeni guku na ni kuhoyaga ngikoro urerorera video citu na ndurira subscribe ngakuhoya subscribe uhinya notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi twi guku mwena wa Mweki Goshen Studios tuga twethe mundu ugwitwo Goshen tondu arahutia rwimbo uguo rugathie icoki ahurire o guku rigithie itura yani neve rigithie riu turenda tuke tumenye gathiri kau niki ekaga kana guthiaga atia ahutie karwimbo no mbere direct tumunyite ugeni guku gwitu atugeithie na atwire akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana. No nyende wire mwiroreri wetagwo ati ithu tukweta Goshen umwire wetagwo atia na ukoretwo hana atia kuma riregana. Ni njitagwo Sammy kana Sammy Kagotho na ndi muhonoku Jesu ni Mwathani. Hallelujah. Ni Kagotho umete ku tondu riu ithu twakumenyeire guku Mweki umete ku waciarirwo nao tuthie uguo karuga no tuhe wega tukumenye riu turenda gukumenya umuthi. Ni njiarirwo kundu gwetagwo Mukuru-ini. Mukuru-ini ni Nyeri County. Mukuru-ini sub county. Kau ni kwa njiarirwo. Ugaciarwo ndu ciaretwo ni aciari akwega muno na mariho. Baba etagwo James Macharia. Mutumia uria hau njendete muno wetagwo Mase Muthoni. Haya Mukuru-ini ugathomera kuu Mukuru-ini kana ngathomera ro kuu Mukuru-ini cukuru wetagwo Kanunga Primary School na High School Jiroine Secondary School o kuu uguo. University Ndi hatia guthii na kuu college ndi ndakinyire hau high school ndungijira ndwathire college na riu ndaici ha uria ukunyaga kira nyimbo ici no nyende riu tuthi direct uhoro wigie wini waingiriria atia uhoro wa production na kinaki. Production ndajirie miaka mithiangu kindu ta 6 years ago hivi. Ndajetie 2015 ono ndambiririe kuya interest ya kwenda kumenya music production. Na nikari karugano kanene tondu thiini wakwa ni ndaigua ni ndire wa githomo kingi. In fact ona kono da performete wega primary school ni ndaigua ni passion yakwa sana ri iri music ini na ingiathia handu nginya crusade ni nyone handu harahurwo keyboard kana handu maraina ni ndakenaga muno. Koguo ngi stick na kiria njiguaga nyendete kuma na thiini. Hari producer muno wa huraga music njega muno wetagwo John Nyika ndendete muno. Koguo ndaigua music ciothe ciumite kwa Nyika ngaigua kaundu gathaka muno. Haya ni waigua uhoro wa wini no rakuingira muno kothi ino ya production ukumeka atia kana wathire atia ugikora riu hau. Ni gere tumie nyingire production ni sana ndambire ku disappoint mu. Ni producer uria wahurire nyimbo ciakwa cia mbere. We muini ndi muini. Aya ndajetie ndi muini. Sorry ni nguriganirwo gukwira. Ni recordete nyimbo album 3. Inyite album ya mbere itagwo Mirigo Meritu. Ngarekodi yake iri wimbo riu andu ingi
aingĩ nĩ marũĩ rwĩtagwo ndauga nĩ wega rwĩmbo rwa worship ũguo, na ya gatatũ rĩu ya YouTube ĩtagwo bendera yakwa na ĩna nyĩmbo kadhaa ũguo. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩrekodi nyĩmbo ciakwa cia mbere kwarĩ 2009 nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere kwamba kũingĩra studio. Ndathiĩ ngĩrekodi nĩrĩo producer ũrĩa ndakorire rĩ akĩnyitĩkĩra advantage, njugaga nĩ kũnyitĩkĩra advantage tondũ nani ndioĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo, na mbeca icio ũndũ ũrĩa wa kũmakania atĩ ndahũthĩirwo nĩ kanitha ciarĩ 50,000. Na rĩrĩa ndathire tondũ ndarĩ excited mũno, nĩ wonaga aini ũrĩa magĩũka studio makoragwo excited, ndarĩ excited mũno koguo ndathire ngĩũria producer ndĩna 50,000 nĩngũigana kũhũra audio na video, akĩnjũria wĩ nacio, ngĩmwĩra ndĩna 50,000 na agĩkĩnjĩtia mbeca icio. Wĩra ũrĩa ndarutĩirwo hau rĩrĩa ni producer music ĩyo rĩ, ndathiĩ ciarĩkia kuma rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ, ndaina kanitha-inĩ rĩ, andũ makĩnjĩra na nĩguo Sammy wĩinaga wega, tũrathire studio ko nĩ nda disappointirwo mũno such that ona ngĩtigana na music, no tondũ thĩinĩ wakwa nĩ ndendete music mũno, ngĩenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩahĩtanire studio, so ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ ngĩciragia ũhoro wa music. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, ngĩikara mĩaka ta 3 ũguo. Kũu rĩu nĩkuo interest yakwa ya music na passion yakwa ya music yakũrĩire mũno, tondũ nĩkuo ndagũrire keyboard, my first keyboard. Ngĩgũra keyboard ngĩambĩrĩria rĩu gũkĩruta maũndũ ma production. Harĩ producer wakoragwo Karatina wetagwo Masha, in fact Masha, no Masha ũyũ mũhũraga nyĩmbo na nĩ njũĩ ndangĩndirikana. Masha ũyũ ũkoragwo na studio ya Southgate, nĩwe waheire software yakwa ya mbere biũ yetagwo FL Studio. Na nĩndĩmũcaria mũthenya ũmwe tondũ nĩnjũĩ ndangĩndirikana, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Akoragwo handũ Karatina nyũmba fulani yetagwo Mwalimu Plaza, ĩndĩ kana yetagwo Mwalimu Plaza, kũu nĩkuo rĩu ndathire. Ũcio no warĩ mũndũ wa mbere rĩu kũhe software ya music. Ũkũhũthĩra ihinda rĩigana atĩa kũlearn ũhoro wa production, kũhũra music na kĩ? Nĩ ndatekire time tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩngĩ nĩ gũcaria quality. Nĩ ndamenyire kũ produce na ihenya, but gũkinyanĩria ikĩro cia quality, yani music quality ĩrĩa yugaga music ĩyo ĩna quality rĩ, nĩ ndatekire time tondũ nĩ ũndũ gradual, nĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩkoragwo ũkamenya mastering yendaga ũũ, mixing yendaga ũũ, balancing yendaga ũũ, instrumental ciendaga, vocals ciendaga level fulani. Koguo nĩ time kĩndũ ya mĩaka 3 ũguo rĩu kiuga nĩ kũ perfect. Mwana ũkorwo rĩu mũndũ ndagĩkinyaga atĩ kũ perfect atĩ mũndũ athiaga agĩkũraga, ona tondũ ona thaa ici no ndagĩthiĩ ngĩthomaga. Ũtanarikĩra mũno ũhoro wa production rĩ, rĩrĩa tũcoke haha wĩini, wanjĩra wĩna album 3, ndĩrenda ũhutie rũu rwa worship, rũu wanjĩra nĩ rũĩkaine, nĩgetha mũndũ wĩ hau nĩoĩ rwĩmbo na ndoĩ mũini, tũcukume. Harĩ rwĩmbo nyinaga rwĩtagwo atĩrĩ, rwĩtagwo ndauga nĩ wega, rũthiaga atĩrĩ: Yũĩkĩthiĩ na kũnyone ũkĩtawe, yũĩkĩthiĩ na kũnyone ũkĩtawe, we nĩwe Jehova Ngai mũnene, ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega Baba, ndoiga nĩ wega. Wow, a very nice song. Yeah. Nĩ wa learn production, woka kũ-produce rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ, mũini ũrĩa okire tuge ici cia mbere rĩ, nĩ ha wakinyire ũkĩona rĩu now I am a producer? Okay, produce rwĩmbo na rũgĩthiĩ. Kũ-produce rwĩmbo rwa gũthiĩ rĩ, waikaranga? Nĩciaikaranga mũno. Nĩciaikaranga tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ ndokire Nairobi 2018. Na studio yakwa ya mbere kũiga harĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ 2015. Koguo kuma 2015 nginya 2018 ndarĩ na studio Mũkũrũ-inĩ. Rĩu ngĩhũtĩra kũu mũno, ngĩthĩnĩra kũu mũno, na hithũĩrwo nginya nyũmba ya studio ya 5,500. Nĩkĩ? Nĩ gũthĩna. Nĩ aini mataroka Ũmenye ũndũ ũrĩa nyonete rĩ, mũndũ ti andũ aingĩ magĩagĩra kĩndũ kwao, tondũ most of the time andũ arĩa rĩngĩ ũrahũrĩra nyĩmbo nĩ arĩa rĩngĩ mũtũraga nao kũu. Koguo nĩ ndirikana mwanake ũmwe mũno, na Ngai amũrathime, mwanake ũmwe wĩtagwo Maina Kairĩtu, tondũ arutaga wĩra wa nduthi anjĩraga rĩu rĩ, niĩ nduthi njagĩrĩirwo kũnengera mwene 200 na ndathũkũma 5, reke ngũnengere 200 na mwene merĩ nyambe nyirũke na igana rĩrĩ tondũ ndikĩrĩ na mũciĩ. Wona rĩu mũndũ ũrakũnengera studio ciringi 200 ũnjĩra kaigania mbeca cia kũrĩha studio rĩ, agakwĩra agakũnengera merĩ na mũico wakinya kũrĩkia rwĩmbo ũkamũnengera rwĩmbo rwake.
Ukiona maisha macio nĩmarajikarĩra at the same time ndĩna family na ndĩna ndĩreciria mũndũ ũyũ nĩ gũgũsupport aragũsupport mũndũ ũyũ nĩ mũini akarĩha merĩ yani akarĩ aumĩra wĩra wa nduthi yako akanengera ciringi magana akanengera ciringi magana merĩ akandĩra twambĩrĩrie rwĩmbo na tondũ ndirĩ na clients ndĩrahũrĩra ingĩ in fact ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũnĩtrust etagwo Maina nĩ mũkũri na akoragwo kũndũ kũrĩa wĩtagwo mũkũra-inĩ ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũnĩtrust na njũkĩire na ciringi magana merĩ studio mũndũ wa gũtrust wa mbere arĩha na installment ya ngiri rĩu nĩ arĩha nginya rĩa mũico ũkinye kũmũiguĩra tha tondũ most of the time ũrakora atĩrĩ mũndũ ũyũ akũrĩha merĩ aracoka no ũrĩcoka kũgũrĩra ranji no arakwĩra ai na mũthuri ndĩrona twahũtire mũno tũthiĩ na handũ so ilikuwa challenging sana nginya rĩrĩa Ngai onire nĩ wega akĩndute kũu na ndiĩcokagia kana ngona tarĩ ũru nĩ amu Ngai nĩ acokia akĩnjĩka akĩnduta kũu akĩndehe gũkũ Nairobi. The origin of Goshen Records. Rĩu wambĩrĩirie kũrĩa gĩcagi Goshen aca kũrĩa gĩcagi etagwo Nice Stash Nice Stash Records nĩ rĩtwa rĩega etagwo Nice Stash Records na gĩcoka ngĩigua rĩtwa rĩu bado kũrĩ kaũndũ rĩtarĩ rĩraingĩra ngĩũka nĩrĩo ndarutirwo mũndũ ũrĩa harutire Nairobi etagwo Bishop Concept nĩ producer wa video Bishop Concept mũndũ gwĩtwo Pato etagwo Pato a very good friend of mine Pato nĩ ndakũgeithia na Pato akĩnduta gĩcagi in fact ũndũ ũrĩa funny wa Pato akĩnduta gĩcagi ndarĩ wĩra wa mũjengo ona ndĩ producer tondũ mene ndiĩ ndĩna family na ndĩna ciana cindorete igũrũ na ndahikanĩtie tene rĩu menye wĩra wa studio nĩ wagire na ndĩrauga ndĩ producer rĩu nginya ngonaga kaĩ family yakwa ĩrĩ hũta ngiuga ndĩ producer Pato akĩhũrĩra thimũ rita rĩa mbere arutire wĩra wa gũkua ngũkũ njona ti mũjengo ndakuaga ngũ cia macani akĩhũrĩra akĩnjĩra we ndarika hĩndĩ wanyandĩkire message ũkĩnjĩra ũrĩ producer no ũrenda wĩra ngĩmwĩra ĩni akĩnjĩra rũciũ thaa igĩrĩ ũkorwo gũkũ Nairobi Kasarani nĩ gũgakoragwo Kasarani Eden Plaza ngĩona aca rĩu njĩra ĩrĩa njega rĩ ona nĩ nyumĩre ndaumĩrire wĩra wa ngũ nĩ ũrĩa ndakenire ona ndietereire kũrĩhwo ngĩũka ngĩhoya mũciari fare tondũ nĩwona ndĩna family na rĩu family nayo nĩ iyetereire ngĩũka ngĩrara Nairobi thinacara na nuthu ndarĩ Nairobi ndakire ngĩrara kwa mama ngĩcoka kĩroko gĩa tene ndĩrahũrĩra Pato thinacara na nuthu ndĩmwĩrage ndĩ haha hora njĩrie tũcemanie Kasarani police station ngathi ndirakũria thaa igĩrĩ toro ndamũhũrĩra rĩtũro but Mungu amekuwa mwaminifu aya Pato rĩu Pato nĩ wĩra akũheithirie Pato andwarire kwa mũthuri wetagwo Ribari mwenyewe mũthuri ndĩte mũno tondũ nĩwe wendaga producer ihinda-inĩ rĩu Jeremiah Kimani na no tũtũranĩtie nake mĩaka yothe na nĩ mũthuri ũsupportete mũno na ona ndiĩ ndakwaria ndeto cia mũthuri ũcio tondũ nduĩkaga emotional mũno tondũ mũthuri ũcio nĩ andeithĩtie ũcio anyitire ta Sammy yake nginya ndiga ũyũ karĩ we mũthee wakwa juu niliteseka sana wakati tulifungua studio na namenya wĩra mwerũ ũrĩa ũkoragwo business jero rĩngĩ twahingũra wĩra tũkĩnina mwaka wa mbere 2018 twahũrĩire andũ atatũ mwaka mũgima na mũndũ wa mbere ũrĩa twahũrĩire nĩ ndatũmĩirwo nĩ Ribari na nĩ Ribari wa mũhete ofa nĩguo tũmarket studio wetagwo Jimmy Gay koguo ũcio nĩ wa tũhũ ũcio warĩ wa Afrika ũguo nĩ gwetwetwo tũbũco rĩu gwetwetwo nĩ Ribari wa ndũmĩra Jimmy Gay nĩwe warĩ client wa mbere kũingĩria magũrũ Goshen kũrĩa mwena wa Kasarani hĩndĩ ĩyo twarĩ Kasarani na nĩ ofa heo koguo na gũtirĩ kĩndũ arati na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndatigĩrĩte ndaigua nyĩmbo ciake nĩ ndĩramwĩtigĩra rĩ ndahũra rwĩmbo nginya na moko akanyoria mbona uko na tension ngĩthiĩ kũrora moko thithĩte gũthithia moko nĩ kũmwĩtigĩra ũkarigwo rĩu ũkũruta rwĩmbo ũyũ nĩ cerebu ndirĩ ndaikara na cerebu othe naigua mũkũra-inĩ ngũikara na andũ mahana atĩa ngũikara na andũ a nduthi na kĩĩ rĩu mũndũ ũrĩa ndatũmĩrwo client wa mbere ndatũmĩrwo Jimmy Gay atayari notice nginya akanjĩraga relax kijana tutaimba no ririkane rwĩmbo rũrĩa wamũthakĩire rwĩmbo rwetagwo atĩ nĩ tene tondũ 2018 no njaririe rwĩmbo rũu rwetagwo atĩa gospel ũguo Kagĩkũyũ kana Gĩthwaĩri karĩ Gagĩkũyũ ona ndiũĩ kana rũririci no tũcaririe YouTube kana risi kana agateithia kana onire ofa ĩno akĩona andũ aya marakĩra rwĩmbo atĩ
Rĩu mwaka mũgima mũkĩũra nyĩmbo ithatũ. Twaũria nyĩmbo ithatũ. Rwa Jimmy Gate na rwa Kanda etagwo Shaus Gĩcina. Na rwĩmbo Gĩcina ũyũ wa Mũjengo etagwo Shageji. Etaga Shageji Gĩcina. Na Mũitĩka wa Irimũ. Mũitĩka wa Irimũ nake aheirwo delivery nyĩmbo ithathatũ free of charge. Album. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? 2018. In fact Mũitĩka wa Irimũ rĩ. Niwe wari mundu wa gatatũ riu kuhinga mwaka no kire ribari akimwira thio ina album ngima ku Goshen ni ndakurihira riu ona ni irarakaraga ngi support Muite tondu ni ndirahurithio nyimbo ithathatũ na Muite gutiri kindu aranegirona na Charles Gĩcina Charles Gĩcina gwiciria ni muwe gwiciria ni mundu njirega gwika interview kaderi ho ihana terite kaderi hau kaderi kahinya haya ni mweka riu icio ithatũ mwaka 2018 haya Goshen riu tondu ni reke ngwire Goshen ndamaigua muno nyimbo nyingi kaigua Goshen yoka riu gukirira wega exactly mwaka ũrĩkũ Goshen gukira kwayo ri hari muini wetagwo Ngethe Steve sorry ti Ngethe Steve Jesus the bed in fact reke ngwire undu uria fane wa Ngai ni ati ni guteithia ndateithĩtie Jesus the bed no Jesus the bed no wahuthikire ni Ngai kwambararia Goshen tondu Jesus the bed ria mwamwikire interview akiugena rĩrĩa arĩ na mathĩna rĩ athire akiuga hadi akwenda gucokeria ngatho mundu wa muteithirie na watu wengi wakaniamini sana kutoka hiyo wakati andu magithikiria na Ngai amurathime muno ningena niguo mwekire mwena mundu gwitwo Muhia amen tondu ona ni mugeteithia Jesus the bed ona ndateithikire ha koguo Goshen ile yoka kupick ni undu wa Jesus the bed na akio gĩkorwo ni undu wa Ngai Jesus the bed ria amenyekire ri o ihinda-inĩ rĩu ta mĩeri 3 thutha ri Ngethe Steve niho acokire riu kuinira rwimbo rwake rwa ndaumĩrĩire gwaku hiyo nayo ika trend sana ikaenda saa hiyo song iko over 4 million views riu Jesus the bed no watumire at least no wahire platform njega ya andu aingĩ kumenya in fact hata wale watu wako majuu andu aingĩ mena kuunja moka guku mundu angiumire US yoke guku auga arenda kurekoda mundu arekondete Jesus the bed so nikapik sana na nikakuwa na platform nzuri. Alafu sasa Ngethe Steve akakuja sasa ikaenda mzuri. Wow. Very nice. Isha ikuhe tugioka kuhinga mwaka wa 2023. Ena rwimbo rwa Icoki rura trend by the way gwiciria rwi number 3 now number 3 trending Siko Alice hena ruru rwa ni Nefe rwa mundu gwitwo Ruth wa Mam bado no rura trend na rwimbo nyimbo icio ciothe cithakirwo guku kwa Goshen hena rwimbo rungi ndirona ruki trend kuria TikTok rwitagwo Kagotho Rime ndirona andu magika challenge muno rwimbo ruru rurabiriria ona Goshen tuye undu ucio urawoya ati kuona urathaka rwimbo ruka trend wathaka rwimbo ruka trend what is the secret no jugire ni Ngai you know iregana kiuga atiriri God make everything beautiful in his own time no jugire Ngai arogocwo no gitumi kia njuge uguo most of the time rĩrĩa producer akũhũra nyĩmbo rĩ gũtirĩ rwĩmbo rũrĩa ugaga rũrũ nĩ rwa gũthiĩ rũrũ ti rwa gũthiĩ na gũtirĩ rwĩmbo ahũthagia kana akahũthia mũini akauga rũrũ ngũthaka ũru kana rũrũ ngũthaka wega ciothe cithaka the same no ciakinya kĩharo rĩ Ngai nĩwe ũheaga kĩndũ favor tondũ for example ngũkũhe example ya ona tigana Jesus the bed tondu Jesus the bed rwari rwimbo rwa mbere ũngĩrora mũndũ ta Ngethe Steve rĩ Ngethe Steve rwari rwimbo rwakwa rwa kanana nĩje kũmũhũrĩra ndaumĩrĩire gwaku rwari rwimbo rwa kanana ahũrĩte singo ĩmwe na Goshen 2 3 4 agakinya nyimbo 8 rwari rwimbo rwake rwa kanana ungiuga nĩ kĩndĩ rĩa kile itarekaga nothing hakuna kitu nimefanya onoko no Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angiuga atĩ njĩkaga tondũ ngĩrora rĩu mũndũ ta nĩ ũkora mũndũ woka ona rĩngĩ uinĩire rwimbo rũngĩ handũ hangĩ na rukaga kũhitia akaina gũkũ na rukahiti nake ũngĩ ũtũrĩte uinĩire gũkũ akaga kũhiti agathiĩ handũ hangĩ rukahiti so gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri auge atĩ niĩ njĩkaga kana niĩ atĩ njĩkaga nĩguo rũhiti tondũ korwo nĩ njuga rũhiti rĩ ingĩambĩte kũhiti ciakwa gĩtiguo nĩ ndino mũini ingĩambĩte kũhitithia nyĩmbo ciakwa so nĩnguga nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga na njĩraga ini atĩrĩrĩ
trust the process na nikiuga njokagira ini muno ona in fact ria ni turahoya tondu rimwe ndunyitanaga moko na ini goko tukahoya ri ndimeraga ni makuhindi tuhoyaga Ngai amahe gukiriria nginya ihinda ria mundu iki tondu most of the time ri ukoraga ringi muini aroka no ena mentality arenda kuhitita ng'ethe Steve ena mentality arenda kuthii ta muini fulani no ndangĩenda kugerera makinya maria ng'ethe agereire we angĩenda gũtuĩka ng'ethe ine rwa mbere na ruhiti no ndangĩenda kuina mũgwanja ta ng'ethe angĩenda ine rwa mbere na ruhiti so iyo nĩyo ĩkoretwo ri challenge but ndingiuga ũndũ wothe tondu rĩrĩ rĩu ta hena kahũni karokokĩte wega mũno karetwo Stan Rajos ni iratũraga ndĩkonaga TikTok ona ngaga interest bado ngaigua kile bado kuna venye bado ndũngĩmenya nĩ ta atĩa no hinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ in fact ng'ethe Steve akonire gekĩte challenge yake agĩkoya agĩkandehera kahũni kau ndĩrakahũrĩire rwĩmbo rũmwe tu na rũrathiĩ wega mũno no igua ng'ethe ũyũ wakandehera ndĩmũhũrĩire nyĩmbo 8 ũyũ wandeheraga kahũni gaka rĩ ndĩmũhũrĩire nyĩmbo 8 itarĩ ciamenyeka andehera aigua kahũni karaina wega akandehera ndakahũrĩra rwĩmbo rũmwe unaona so na rwathiĩ so ni God tu hakuna kitu naweza ati nafanya ama nini na ukihoya muno onoko thũ cia wĩra ũyũ nĩ nyingĩ na andũ aingĩ matiendagĩra mũndũ maũndũ mega but Bibilia harĩ handũ hĩngĩnagia kauga atĩrĩrĩ o ũrĩa ciana cia Isiraeli ciahinyagĩrĩrio noguo ciathiaga na mbere na kuongerereka o ũrĩa mahinyagĩrĩrio mũno noguo mathiaga na kuongerereka so niĩ nguga no Ngai indo ciothe ingĩhũthia kuga nĩ Ngai na ngumo no gũcira ũcokerera Ngai ũcio atũheire ministry ĩno tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthuraga niĩ ngĩenda gũtuĩka mũini nĩ Ngai ũtuaga mũndũ kĩndũ fulani ko niĩ ingĩthura gũtuĩka ũndũ fulani no thure ũndũ ũrĩa mwega ũngĩona niĩ ũnjagĩrĩire no Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ ũndũ fulani ihinda fulani rĩũkĩte ihinda fulani koguo nĩ njũĩ thutha ũyũ nĩ gũgũka producer angĩ na mbere ĩyo kũrarĩ na producer angĩ nĩtiguo koguo nĩgũtagwo nĩ ingiuga Sammy he mũndũ woka akwĩra nĩ mũini ena lyrics ciake ena nĩathondekete rwĩmbo ũthakaga nyimbo ciothe kana no hena mũndũ ũngĩ ũka umwĩre we nĩ ũrĩ wageria gũthaka mũbira nĩ ũgeretie biacara acha nĩ ndima discourageaga wamenya he mũndũ angĩũka nĩ ũraigua biũ mũndũ ũcio ti mũini ũcio ndangĩhota no nĩ arenda kũina andũ ta acio mahandũraga atĩ majority rĩ niĩ Ngai nĩandeithĩtie mũno majority ya aini arĩa niĩ ngoragwo nao rĩ aingĩ rĩngĩ nĩ aini ndikoretwo ngĩcemania na andũ aingĩ matangĩina no nĩ hangĩ nĩ hakoragwo na ũmwe kana erĩ no ũcio ũtangĩina rĩ bado nĩ ũgeragia njĩra njega ya kũmwĩra ndũngĩmwĩra atĩ cario ndũngĩ mwega ĩkage kana kĩ ũkũmũtarĩria na njĩra njega in a godly way such that ndũkũhota kũhurt mũndũ ũcio no nĩ igua rĩngĩ kũrĩ producer rĩngĩ wĩraga mũndũ we uma ũthiĩ we ndũngĩina we thiĩ ũkarĩme kana kĩ ũngĩra mũndũ ciugo ta icio nĩ wa heart break mũno na wamũiguithia ruo ngoro harĩ ciugo njega cia gũtarĩria mũndũ atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũkĩina rĩ thiĩ wĩke ũũ na nĩ ũkũhota gũkinyũkia makinya fulani nĩguo ũhote gũcoka studio but kunao ũngĩcompare production ya thaa ici rĩ na production ya tene rĩ nĩkĩo ũngiuga nĩ hena difference ya between the current production na production ĩrĩa ya tene kĩndũ kĩa mbere nĩ cost tondũ most tondũ niĩ nĩ njikaraga na ini rĩu tarĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo wa tene nĩwe ithe wa producer fulani wa video wĩtagwo Mbũgu wa tene nĩtwaragia nake mũno tukaragia maũndũ maingĩ production agakĩnjĩra ũrĩa mainaga hĩndĩ ĩyo na ũrĩa kwahanaga ũrĩa njiguaga rĩ ingĩcompare production ya hĩndĩ ĩyo na ya thaa ici kĩndũ kĩmwe ingiuga nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ macenjetie no kĩndũ kĩa mbere nĩ cost na studio cigakorwo nĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo rĩ waigua studio ciarĩ studio ta 3 na mũndũ agĩthiĩ studio rĩ abataraga kuona na producer amũsign atĩ producer woka na nyĩmbo ciaku rĩ aramba produce acoke oe nyĩmbo icio athiĩ aciendie ambe erĩhe na arĩage a certain amount thaa ici rĩu nĩ tofauti mũno tondũ thaa ici mũini angĩenda kũina rĩ ka mũini ũratwĩrorera hau rĩ ende kũina rĩ ndarabatara gũthiĩ njĩra ĩngĩ ya mũndũ arabatara kũhũrĩra thimũ erehe studio no karĩ tũkabanga mikakati
no ta hindi ĩyo waiguaga kwĩna process nene mũno na cost yarĩ igũrũ mũno. Onokorwo thaa ici ndikĩrĩ othe rĩ, at least cost ilikuwa juu sana, at the same time studios zilikuwa chache sana. Tondũ thaa ici rĩ studio nĩ nyingĩ mũno. Mũini wothe ũngĩenda kũina rĩ, onokorwo ti ciothe cikĩrĩ na quality njega rĩ, at least rĩu mũini no ahote kũina na studio nĩ nyingĩ. Ihinda rĩrĩ kuma tumenyane nawe rĩ, nĩngũreheire aini aigana ona erĩ atatũ na kama produce tũhũ. Reke njikie haha challenge-inĩ. What are the challenges iria ũhĩtũkagĩra ta producer? Ũgĩteithia mũndũ? Ti ũgĩteithia mũndũ, generally challenges ciothe iria ũhĩtũkagĩra wĩ ta producer. Challenges nĩ nyingĩ. Onokorwo Ngai nĩarutaga mũndũ levels kuma kĩrĩkanĩro kiugaga tũrutaga kuma league-inĩ nginya league-inĩ ũngĩ. Challenges iria ciathumbũraga rĩrĩa itamenyekete na iria irathumbũra thaa ici nĩ tofauti mũno. Tondũ rĩmwe nĩũkoraga atĩrĩrĩ, ta thaa ici rĩ, ndĩna bookings rĩngĩ nyingĩ gũkĩra kabere. Koguo mũini ũngĩrendire kũina rwĩmbo ũmũthĩ arĩkĩrie rũciũ gũtingĩhoteka ũguo. Rĩu at least nĩndĩramahe thikũ ithatũ. Nĩwona ũgakora rĩngĩ challenges. Secondly, na haha nĩngwenda kũ advice mũini wothe, music yothe njega nĩĩtĩkagĩrwo time. Onokorwo ti time nene, niĩ nĩnjoyaga rwĩmbo ta thikũ 4 kana thikũ 5. Music icio ũiguaga ithakĩtwo wega kana ciĩna ka feeling kega rĩ, nĩ time cimĩkĩte. Music rĩ nĩ creativity, you create. For example, ta rwĩmbo rwa Ruth wa Mamu ũkaina ũmũthĩ rĩ, arĩa rugire after 2 days, ngĩigua bado ndiĩ ndĩraigana naruo. Ona in fact onoka studio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, bado kuna venye hii song bado haijafika level yenye nataka, niongeze siku moja kama kesho, bado ni perfect hii song. Na tondũ nĩ mwega na nĩ mũini inangĩte rĩ, nĩagũthikĩrĩria. But challenges iko hivi, mũini nake ũngĩ ũrainire rĩ, ũngĩmwĩra rwĩmbo nĩ thikũ 3 rĩ, mũthenya wa gatatũ ũke aigue charuta rũrĩ kũrĩ nĩ kũrakara arakara, akariganĩrwo kũmenya atĩrĩrĩ, ndũrarũiga ũthikagĩrĩria hau atĩ we ũthikagĩrĩria atĩ ũramũigĩra nĩguo ũthikagĩrĩria atĩ ũgoka ũgarikĩrĩria nĩguo ũcio wamũnengera ũtharie kompiuta-inĩ. Ũrarũiga ũrũ perfect. Tondũ ũngĩthikĩrĩria music nyingĩ rĩ, ona icio ciĩkĩte wega rĩ, nĩũkũigua nĩ nyĩmbo irutĩirwo wĩra mwega. Nĩ nyĩmbo i-perfectĩtwo, balancing ya vocals, balancing ya instrument ni kitu imefanyiwa kazi. So challenges iria ikoragwo ho rĩngĩ nĩ mũini akorwo impatient. At the same time rĩ, kwa amwe matiraina ile ta gospel. Kuna mtu anaifanya ashindane na mtu fulani, kuna mtu anaifanya apate pesa. No mũndũ ũrĩa wĩkaga music na ministry angĩgathiĩ studio matingĩhĩtania na producer. Tondũ nĩarĩmwĩraga atĩrĩrĩ, injiri ĩno rĩ, ndĩrenda ĩkinyĩre andũ ĩrĩ package wega. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oke studio nĩkĩ? Ũkaga ũpackage kĩndũ kĩu wega. Ndũngĩnengerwo kĩrũ tondũ kĩrĩa gĩgũtũmaga ũke studio ũkwendaga kĩndũ kĩu kĩ-package gĩtuĩke kĩndũ kĩega, kĩgĩe value. Nĩwona? Tondũ korwo mũndũ ndũkwendaga kĩ-package kana hatirĩ mabata gũthiĩ studio, ũngĩoire thimũ yaku kana kamera yaku ĩ-shoot kana wĩ-record, woka wĩkĩrwo instrument na ũbangĩrwo wega, which ina take time. Koguo ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa rĩngĩ tũkoragwo nayo. But mwaka ũyũ mwerũ nĩnjũkĩte na ũndũ ũrĩa ũgũtũma atĩ mũini ndangĩigua arĩ offended, tondũ rĩu thaa ici twĩna management. In fact from hii mwaka mpya tuko na management mzuri. In fact hata nĩtũraramirie nyũmba ĩno, tũtigũkorwo haha, tũgũkorwo gũkũ street ĩno ĩngĩ ya Gatandatũ, nĩguo tũgerie kũ-better our services. Uga street ya Gatandatũ, haha nĩ C.E.O road. Ĩno nĩ C.E.O road. C.E.O road 6th street. Ĩno nĩ 4th street, rĩu tũgũikũrũka ya Gatandatũ 6th street. Nĩgetha mũini yoka hau agathakĩrwo rwĩmbo rwega, ena space. Kwĩna space, nĩwona kanyũmba gaitũ nĩgakoragwo ge kanini. Na tondũ tũkoretwo rĩngĩ na bookings rĩngĩ ĩmwe nyingĩ rĩ, rĩu at least mũini nĩarĩkoragwo na reception njega, akahota kũnyitwo ageni wega, agaikara hau ageterera kĩrĩa tũreka tũkahota kũmũhe services njega. Wow. Nyĩmbo iria tũiguĩte nyingĩ nĩ iria ũthakĩte gospel. No ũthake rwĩmbo rwa secular? Nĩ ndithaka secular. You know, yangu ni ministry. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone nĩ ndeithagia nyingĩ mũno rĩ, nĩgũkorwo niĩ ndirutaga wĩra ũyũ nĩ mbeca tu. Na niĩ Ngai nĩandathimaga na njĩra nyingĩ ona rĩrĩa itarahũra nyĩmbo. I don't depend on music alone. Ngai nĩanjĩkaga maũndũ maingĩ marĩa mahotaga gũtũma ndeithie. Tondũ rĩrĩa ũigua Castro, mũndũ wĩtwo Castro, mũndũ agĩteithia mũndũ rĩ, gũteithia mũndũ nĩ costly mũno. For example ta Trizoka rĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa wamũrekondi rwĩmbo rwa free rĩ, wamũteithia rĩ, rwĩmbo rũu nĩũmũrekondi
umuhurithirie gita ni twitaga mundu anakuma na kuja umwikirithie backup. Hiyo song inakukosta hata pesa kado na studio, inakukosta hata pesa yako ya mfuko, unaona, inakuaga costly. Wow. Kwa hiyo gospel ohoro wa circular tutidaka circular. Wow. Tondu ni ndutaga ministry ndihoraga nyimbo icio cia circular na nazipenda sana, in fact ni ndithina nacio no ni ndihoraga nyimbo icio cia circular. Hena mundu wi hau arenda kwaraniria nawe tariki arenda umurekondere rwimbo no tutanakinya hau ngwendaga kuga uheane namba ya thimu. Tutanakinya hau mundu witwo Sammy thaa ici twi industry ira grow muno na uhoro wa social media. Uhoro ucio we ta producer na ni udiraga na ini muno we wonaga undu ucio wa digital transformation o affectaga atia aini kana mundu akinya hau live thaa ici twi digital, maundu mothe tureka digital, koguo andu me haria limelight-ini mari aiki. Uhoro uyu wa digital thaa ici ungiringithania na hau gatene wonaga ta aini ma affectagwo atia nginya muturire-ini wao? Uhoro wa digital ni mwega tondu niguo ithuĩ uhoro wa social media na ni mwega na guti undu wagaga advantage na disadvantages ciaguo, tondu ona kore advantages ciaguo ni ndirona ciikuona kwina disadvantage, na tungirora mwena uria wa advantage ciaguo uhoro wa digital ni mwega tondu ni urahota ku expose aini aria ringi me kuria thi muno matangihota gukinyira presenter station fulani, na ni process na gukinya presenter ucio ona ringi na maundu mangi na maundu maingi. No riu ngukwa example ya mundu ta Stanlajos. Stanlajos ndigwiciria rwimbo rwake ni radio-ini rwahuritwo, rwimbo rwa trendete na TikTok na andu a radio makarumenyera kuo. Mundu ta Ng'ethe Steve the same ni njega, ona ko ningi mwena uria ungi disadvantage ciaguo ni atiriri. For example, ihinda rirari ho mbere ndona twendagia CD, riu thaa ici ni ukora muini ni ahinyirikaga muno na ndiramenya ni atia ona kurithie uhoro wa thirikari ingirire maundu-ini ta macio. Ni ukora muini nginya na ritwa inene muno no no muhinyiririku bado, tondu okorwo ni ta CD iria endagia ni yokire kuninwo ni maundu maya ma digital. Tondu riu niĩ ta rĩrĩa ndanjirie kuina 2009 ni ndagurire radio yari na speaker ta gaka ũguo, ndakaigagĩrĩra haha ndamĩigagĩrĩra haha ngekĩra kabetiri ngacoka ngarutithia CD ngakope CD nyingĩ ngathiĩ ngĩendagia CD ciringi 100. So ona ndathiũrũka mũno rĩngĩ ndiriaga ciringi kũrĩ hĩndĩ kwathũkaga ngakora na ndendia CD igĩrĩ no ndainũka na mbeca. Thaa ici nginya nĩguo YouTube ĩkũrehe mbeca ũrauga atĩ nĩ igũgũsustain mũtũrĩre-inĩ waku ni ũrabatara Ngai, ni ũrabatara ũndũ mũnene mũno. Ũrabatara no anga ũkinagia rwĩmbo rwerũ mũthenya. Koguo gũtiagĩte advantage ciaguo na disadvantage ciaguo, no mothe no nginya twĩtĩkĩre atĩ nĩ gũkora mahinda nĩ maroka macenjetie. Ũngĩrora nginya rĩngĩ ona tiga music-inĩ ũngĩrora nginya maũndũ maingĩ nĩ macenjetie mũno na no nginya tũgĩtĩkĩre changes. We ta producer Kenya is among the countries iria cira grow muno, no when it comes to music ugakora mabũrũri mangĩ ni mara kũndũ ta Tanzania me igũrũ muno kĩ music ũkĩringithania na Kenya. We ũngĩciria nĩkĩ mareka kĩrĩa tũtareka kĩrĩa tũbatiĩ twĩke nĩgetha nyimbo citũ cia advance level ĩyo ĩngĩ? Ndeciria kĩndũ kĩa mbere gũkũ gũtirĩ kwagĩa Kenya gũtirĩ kwagĩa na strategy njega ya gũsupport mũini. Tondu for example tuge ta ni ndĩ mũini kana tuge mũini ta go example ya Triza. Waciona Triza nĩ athiangĩte, nĩ mũini ũrĩkũ ingĩkwĩra ũrĩ thĩ ũroka na nĩ araiguĩka? Tuge ta Stano. Stano nĩ mũini na nĩ okĩte wega mũno, no Stano na rĩrĩa ainire ũngĩtuĩria lifestyle yake rĩngĩ arĩ ona kũrĩa kwao ararĩithagia kĩrĩa ndigiri ndĩmuona aradigiri. No atĩrĩrĩ ĩyo tio ndigwĩciria nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya mũini ona okĩte na hinya mũingĩ ũguo agakora bado arĩ o desperate arĩ ona kũrĩa kwao gĩcagi-inĩ bado o agĩthĩnĩka. Nĩ twagĩrĩirwo tũrĩgĩa na mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtetera na ndio atongoria atũthuraga maga gũka na strategy fulani ĩngĩhota
nginya thirikari o nyene hakorwo nĩ harĩ kĩgĩna fulani tondũ okorwo nĩ ta music copyright sorry kuga ũguo na nyamũ ĩyo nĩ ndigagwo na nĩ Yake rĩ ũkoraga niĩ na mbeca iria citũmagĩra niĩ ona ingĩtũmĩrwo ti mbeca ingĩonia mũtumia ti mbeca ingĩ ona nĩ ũrigagwo nĩ Yake nĩwona niĩ na music niĩ ngĩregister music copyright ndarĩ register na ciringi 2,500 ndoneka tena nyamũ ĩyo ũngĩrora mbeca ihinda rĩrĩa tũtũmagĩra thutha wa ihinda rĩigana ũna nĩ kũrĩ rĩu makirĩte anga rita rĩa mũico ona nĩ njũĩ wee mũini andũ acio rita rĩa mũico mũgagũtũmire mbeca cigana niĩ ndatũmĩirwo 600 ciringi 600 thutha wa ihinda rĩigana atĩa gwĩciria nĩ kĩndũ ta hakuhĩ mwaka kwanza mwaka mũgima ũtũmĩirwo ciringi 600 rĩ nĩ ciake ona ti kama magĩikare nacio ona rĩu ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ challenge nene ya atĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ mũini ndakoragwo na handũ no anga rĩrĩa kũrĩũka na mũtongoria ũrĩhota kũrora ini na kũgĩe na kĩgĩna fulani kĩrĩrũmbũyagia ĩni we ũrĩkoraga maũndũ maya maini gũtinda magĩcangĩrwo ũkũrũ-inĩ wao matigathira tondũ mũini rĩ ũngĩrora kũruta Tanzania rĩ na niĩ nĩ buataga music icio ciao mũno rĩ ũngĩrora mũndũ ta Diamond rĩ mũndũ ũcio maũndũ marĩa ekĩte rĩ ekĩte na music rĩ no tarora mũini ũrĩa mũkari mũno gũkũ Kenya uge ũrĩa wa Diamond atĩ ũrĩa celebrated mũno ndigũkenda kũmũgeta rĩtwa rĩake ona okorwo nĩ ekĩte maũndũ ti maũndũ marĩa ũngiuga atĩ nĩ ekĩte maũndũ no nĩ ũkuona mũini ũcio bado ndangĩcemania ona ndangĩkinya kuota ya mũini wa Tanzania tondũ ũkoraga mũndũ ta Diamond maũndũ marĩa areka rĩ mũndũ ũcio na mbeca nyingĩ no ũkore mũini wa gũkũ arĩ igweta kana arĩ igweta inene taki ũcemanie nake na mũkĩrĩa boco nginya rĩo ũyũ nĩ ng'ania rĩake tondũ rĩrĩ mũini ndararũmbũiyo no nĩ kwagĩrĩirwo na thirikari nĩ Ngai arotũma mũgambo ũyũ ũkinyĩre mũndũ ũngĩ tũthikĩrĩrie we suffer we as producers na rĩrĩa tũrasafari ona ini macabagĩrwo hau na nĩkĩo ũkoraga producer akĩremwo nĩ gũteithia andũ aingĩ tondũ onake ararigwo arateithia andũ aya agacoka agacemanagia nao marĩ ona thĩna but Mungu atatusaidia Ngai ũrĩa watũheire iheo rĩ no agatonie ũguo no tuge thirikari nĩ undermine tondũ ngwĩciria mũnabii ndaiguĩkaga kwao tondũ he hĩndĩ ya yarĩ Azimio launch mũndũ ũgwĩtwo Diamond gwatuĩkire arĩhirwo mirioni 10 agĩũka akĩperform ta less than 30 minutes na agĩcoka agĩcokio na private jet na nĩ arĩho mirioni 10 koguo tuge nĩ aini a Kenya thirikari ĩtakoretwo ĩmayũkĩtie kana secondary nĩwona nĩ wagweta ũndũ mwega mũno wa ũndũ ũcio wa thirikari wa Diamond ũini witũ rĩ kana aini makũbatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo branding okorwo nĩ mũndũ ta C.E.O wa Mwathani nĩ okĩte wega mũno wĩjiguo tuge C.E.O wa Mwathani nĩ aina rwĩmbo nĩ agĩrĩirwo kwĩ branding nĩ kĩndũ kĩa bata mũno we brand atĩrĩrĩ niĩ ndĩ C.E.O wa Mwathani nĩ ndaina ũkoraga atĩrĩrĩ na kaũndũ gaka nĩ ndĩkonete na ini mũno na nĩ Ngai ũgũtũteithia ũndũ-inĩ ũyũ mũndũ ũrĩa presentaga rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩũka ndressete nĩ mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũtĩĩte mũno ekĩrĩte nguo funny ũkamũrora ũguo ũkona ta atarĩ we ũkamũ-address kũringana na ũrĩa ekĩrĩte mũini nĩ akũbatara kwĩ brand kwĩ package atĩ niĩ ndĩ ng'ania rĩ niĩ ndũngĩnjĩtĩra 500 ngaine gwaku kwanyu kanitha tondũ challenges nyingĩ ciumagĩra hau no ũkora rĩngĩ mũini wa gũkũ Kenya rĩ etwo nĩ pastor fulani na niĩ ndigahũra ũndũ ũcio niĩ ndĩ ndungata Ngai nĩ ndihoraga atungatĩri kana niĩ nĩ nyendete ũhoro mwega etwo nĩ pastor fulani kanitha fulani pastor rĩ amwĩra we woka rĩ nĩ gũkwa ciringi 2,000 ona okorwo no ũtungata rĩ pastor ũcio ũkũmwĩtĩte nĩ agĩrĩirwo kwamba gũconsider maũndũ merĩ mũini ũyũ ndete ndamũhe 2,000 rĩ kuma haha gũka haha nĩ akũhũthĩra mbeca cigana gũcoka kũhũthĩra mbeca cigana arĩcoka atigwo nake tondũ no rĩu nake mũini rĩ nĩ ũndũ wakwa kwĩ brand rĩ etirwo 2,000 ona nĩ aunĩkage agĩthiĩ unaona ĩyo nĩyo challenges tũkoragwo nayo mũini nake rĩ ndakũhota kwĩhe kĩrathi akaga kwĩhe kĩrathi gĩa atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ng'ania rĩ kinyĩtie for example rĩ ithuĩ ta Goshen records rĩ ona igua nĩ tũteithanagia rĩ mũndũ ũrĩ na mbeca kũrĩ mbeca kiasi fulani ithuĩ tũtangĩoya ona igua kuna watu tunasaidia for free but nĩ kũrĩ limit nĩ tũrĩ levels iria nĩ tũrĩ harĩa tũkoragwo ũngĩũka na mbeca fulani rĩ okorwo gũgakũrĩ harĩ tũtingĩoya mbeca ici tondũ nĩ twĩhete standard
Goshen irehagia mbeca ici na ũngĩthiĩ thĩ wa mbeca ici na ti gũteithia tũragũteithia tũtingĩhota gũkũreka. Rĩu mũini nake nĩ agĩrĩirwo kĩndũ kĩa kerĩ nakĩo kĩa mũini nĩ kwĩ brand. We brand andũ ningĩ nĩ magũkũhe gĩtĩo. Harĩ mũini ũngenagia mũno na nĩ buataga, ndakwĩra nĩ nyendete ona music aini acio nyĩmbo cia ndaci. Mũini wĩtagwo na Yake Kamso. Na Yake Kamso rĩ nĩ ndĩmũroraga mũno. Nĩguo nyite kĩrĩa ndakwĩra ngiuga ngeria ũhoro wa branding. Ũngĩrora mũndũ ta Yake Kamso rĩ, nĩ ũrona agĩthiĩ handũ ũrĩa ekĩraga. Niĩ ndonire nginya hĩndĩ ĩmwe ekĩrĩte nguo cia mabati. Mũndũ ũcio akĩte nguo cia mabati. Are brand na at the same time anakuwa creative. Ithuĩ producers harĩ kĩndũ kĩmwe, ithuĩ producers na aini harĩ kĩndũ kĩmwe maga. Mũini ndarenda kwĩ brand, ndarenda gũcenjia. Ũrainaga mĩaka 10 mĩthiru rĩ. Akĩina ũguo nĩ ũramenya nĩ ng'ania. Na nĩguo nginya advisor nginya mũndũ ta Triza. Ũngĩthikĩrĩria harĩ rwĩmbo tũhũrĩte rwa Triza Bed rwĩtagwo nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ndamũbocaga kũina ũguo. Rĩmwe ona ndĩramwĩra aca, tũhũra beat ihanaine kuma rĩrĩa wambirie kũina nginya guys. Wacha tu change. Tukulete version nyingine. Agĩrĩirwo nginya ningĩ mwaka ũrĩa ũkaine rwĩmbo rwa R&B rwa gospel. Agathiĩ akĩbrandaga we mwene. Na wone mũini ndangĩthira. No mũkora harĩ mũini atĩrĩrĩ. O harĩa ambĩrĩirie. O harĩa ambĩrĩirie ainaga na beat fulani. Atĩ ona no yeherio mĩgambo ĩyo ĩigĩrĩrwo mĩgambo ĩngĩ. Na ĩtwarane tondũ ndacenjagia. That is very wrong. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkũra kuma haha ũkamenyaga atĩ niĩ ndĩ ng'ania wa ng'ania rĩ. Ũmũthĩ ndikũina o nyinaga. Kũina kĩndũ fulani. Niĩ harĩ mũini fulani buataga mũno wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ wĩtagwo Katemba. Na ona tũtioaine, no niĩ nĩ buataga music ciake TikTok na handles ciake ciothe nĩ ndĩmũbuatĩte. Katemba nĩ angenagĩria ũndũ ũmwe. Version zake za music. Ũngĩthikĩrĩria kuma kũrĩa umĩte music ĩrĩa ainaga, gũtirĩ music mũndũ ũcio atangĩina. Ũrona? Rĩu mũndũ ũrĩa brand ũguo rĩ, mũndũ ũcio ndathiaga. Tondũ aini aingĩ most of the time rĩ mathiaga nĩ kwa kwĩ brand. Atĩ mũndũ ũcio o ũrĩa ambirie mĩaka 20 mĩthiru. Wacemania nake ũcio atũraga. Branding nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe value. Ndeciria nĩ makĩigua ũhoro ũcio. Ona nginya andũ nginya a media branding nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria kuona atĩ mũtũrĩre ũthiaga ũgĩcenjagia. Sammy, he mũndũ ũrenda kũrecord gũkũ kwa Goshen. Mũndũ ũcio angĩmũnyitia atĩa? Mũndũ ũcio no anyite na namba yakwa ya thimũ. Kana anjarie hau YouTube. No namba ya thimũ nĩ hũthũ. Namba ya thimũ nĩ hũthũ. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 360 590. 0701 360 590. Wow. Hiyo ndio namba ya Goshen na gũtirĩ namba ĩngĩ. Ũngĩkorwo na namba ĩngĩ rĩu nĩ ya Goshen tiga ĩyo rĩ. Ukamenya kũu ti Goshen. Facebook mwekuo? Facebook twekuo. Ndĩtagwo Goshen Beats. Goshen Beats. Na YouTube turetwo Sammy Goshen Records. Wow. Wathiĩ kũu nĩ kwaranĩria na TikTok by the way. Turetwo Sammy Goshen. Twitter Instagram ndimenya nĩkĩ ndĩracia nyingĩ no nĩngũingĩra kuo lazima tukue digital ingĩra kũu tondũ maũndũ nĩ digital. Nĩ wakĩigua ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ ũrenda kũrecord gũkũ kwa Goshen Records nĩ ũkwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Sammy Goshen. Niĩ ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo we ũrera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ njĩtagwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda.